O niguo barabara itiganite muciine munene wa Kampala bururi-ini wa Uganda iratinda borithi na maabitha mbirarũ maitetwo kuo kung'ethanĩra na arũrũngani aria maugĩte ciigana makĩrũrũngana kumenereria wathani wa Koigi Oterwo rungu rwa mũtongoria wa bũrũri ũcio Yoweri Kaguta Museveni. Ona gutuika bururi wa Uganda nduri wagia na ngahĩha cia gĩkĩro gĩkĩ iking'ethera President Museveni ciiko ici ikoneka gukorwo ikiumana na marũrũ ma mũingĩ thutha wa maabitha ũgitĩri gũikia ngono wa mbunge Francis Zake ũrĩa ũĩkaine ta Bobi Wine na Robert Kyagulanyi thutha wa kũmatũngia ndũndio cia kiundutho makĩrĩkana nĩ marĩtie mĩario ĩngĩkinyanĩria gũtuĩka ũkunyanĩri wa bũrũri. Bobi Wine ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Chandondo ya ithũĩro nĩ ũmwe wa ambunge anini arĩa makoretwo magĩtabania mĩcemanio ya mũingĩ kũmenereria watho wa Museveni ũrĩa rĩu woete ihinda rĩtanyihĩirie mĩaka 32 ica ikuhĩ mbunge ya bũrũri ũcio ĩgĩcenjia gatiba nĩguo kũmwĩtĩkĩria kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũcio itena rĩngĩ. That war is a war between the oppressor and the oppressed. That war is a war between a small group of people led by Museveni and the majority of Ugandans that are being oppressed. Ona gutuika namba ya arũrũngani yambĩrĩirio na njĩra nini, namba ya arũrũngani ĩroneka gũthiĩ na mbere na gũkũra o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala, ũmũthĩ ũyũ mũcari ũkĩgwatio nginyagia taũni ingĩ ta Jinja na Entebbe. Gũtirĩ ũratigwo na thutha mbara-inĩ ĩno, gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩa kĩng'ũrĩkĩtie mũingĩ arĩ gũtukũrwo kwa andĩki a mohoro nĩ maabitha a ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaria wa mbirarũ kũruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia gĩko gĩkĩ, akiuga maabitha arĩa marakuruhanirio nĩ mekuoerwo makinya ma watho. They are unlawful, they are unacceptable, they are criminal actions. Kuona ihoto cia mũndũ ironeka kũhotomio na njĩra nene nĩ maabitha a ũgitĩri, rĩu nginyagia arũĩrĩria ihoto cia mũndũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maingĩrĩire, mĩrũrũngano ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa ira mwena wa Busia, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyita thing'a mũthenya wa rũciũ, Boniface Mwangi na Alamin Kimathi makĩhĩta gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ũbarũthi-inĩ wa Uganda gũkũ Nairobi nĩguo kuonania kĩgirĩko kĩao. Civilians must not be detained in military barracks. Bobi Wine needs medication. Kĩeha kĩnene nĩ korwo ngahĩha ici nĩ igũthiĩ na mbere kũrĩa ingĩhutia mĩhang'o ya kĩwonjoria nginyagia bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩria rĩrĩa onjoria aingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ marerĩkana gũkorwo makĩhoka bũrũri ũyũ nĩguo kwĩgĩrĩra indo cia biacara ta icunguruma cia ngari, cuma ũndũ ũmwe na irio cia mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.